wekere wenga urere ukeniona medeko wegekone jaba shamedeko jaba shamekwekwe wewekenere forori wake ukiriteki mekekela. Nitwacokereria mwiroreri wa Kameme TV na ngugurite muthi tukona ndereti hiyo muno ire tuko tukianderia na Pastor Jane na Pastor Julius. Umuthenya wa muthi twenda kwaria kana gwaka turaugire turakomba kwarira muthingi wa maundu maya na mithingi ira iho ni mitaratara ira igitwo ira guidelines ira guidelines ya kiko na muthenya wa muthi tu ndereti tukana tuko tukianderia uhoro wa building trust kana kwihokana thini wa keiko. Pastor Jane, ado no mehokane nginya magakura. Ado no mehokane kinya magakura tondu niguo kwagiriire in the first place. Kwagiriire andu matuge mehokanite tondu kwihokana niguo muthingi wa kihiko. No however gutituraga uguo ihiko-ini ciothe kwi hiko cithia cikenyenya. Ukaigua muthingi handu wokire kandu kagikika muthingi ukinyenya na muthingi ukinyenya no muhaka ucokererio niguo kiko kiu kigie na mahiga mega ma gwakwo iguru riamo. Koguo trust yes ni agio ni gutura no imwe ko trust cina bandage no igitura ni trust ni kwihokana kwina nguraro Pastor Julius, ugitwa define trust nigetha ihingukire mundu tondu cukuru tweragwo define biology, define chemistry wabe igutaukwo kana igutonye haha ikuingire define trust kana mwihoko kana kwihokana thiini wa kikori ungiuga ni define atia kejuge tiriri muhera example trust ni toria umaga kana ta umuthi ukire setini eno ndunamba waikara gitikiona ndunoria kana ni gukugwa thi ni kuhota gukunyitirira na gitikuneka kina hinya wa gukunyitirira koguo thiini wa kihiko ri ni kuhota ati mundu ucio uhikitie ri ati orongimwira kaundu gothe ri ni uramenya ndegukurekia thi wanyito ndocio undu wa keri ri ungimwira kaundu kana ukorwo ni heka hitho uma nako ri ungimutariria hitho yaku na ti hitho njegari mundu ucio ndegukwanika ati mundu ucio no uhote kumwiciria wega na kumenyaga ati maundu maria mothe wamwira ri ndangihota gutwara na kuuja na hau ni utuga atiriri reke trust yaku kana kwihoka gwaku mutumia waku na muthuri waku amenya atiriri maundu maria me thiini wa mucii wanyu ri ati matikainukana kuuja especially maundu ma hitho tondu acio no mani na ihiko maundu ma kwanikana ni mwana muthuri wakwa ugu mwana na thuti uguo uyu eriga kwenja njegeke miaka iri mithi Pastor Jane hii atumia matauka kwihokana taki ithe gwiciria muno atumia ri tugitao ko wa kwihoka muthuri ri ni ho wa kumana je tukiaria guko guikaire muno atumia makio muthuri wakwa ni mwihokeku ri matiko muno magicirio wa besha ona utikona hau no cingagirira matiko magicirio wa kuiga thiri tondu hau no kautika ona guthumbura mutumia muno mutumia akwo agikuga ugo wa muthuri kumana nja na hiya kiwa muthuri wakwa ni mwihokeku kwa kiwa atiriri muthuri wakwa no ndi mwihoke ati hindere imanaja ona ngiuga ni mucerere ri ni mahare ugaga ni wakoragwo ati ndari aimaja yake iko uguo niguo atiriri muthuri ona ngia kumanja no akuhithe maundu maria mangi no mwihokeku reke njuge atiriri maundu ni meri athuri aigiri reke njuge percentage ya 90% ri ona paycheck iria mandikitwo mega atumia matiui na ndike niguo mutumia wete mirigo agacoka kwao ati tondu muthuri wake athukumaga ki ucio ni undu wa secondary undu ya uko wa primary he mutumia undu wa bata no ria urikagiria ngoro yake muno ri ni kumenya muthuri wakwa ni wakwa ndi wiki maundu macio mangiri makoru mena baginya ithathatu no kwihoka na mbemwe ti maundu ma hitho tondu athuri makiwaciea
na mutumia akamenya later no ni njua no wega athuri meyumbure however ucio ndungituma mutumia aigue ni ogonito Pastor Julius thini wa kihiko kana ituge-ini cia kwihokana niki tondu we no rwamirire father figure show-ini no niki mutumia abati kumenya kana kwa kumenya nigetha mu build niki Pastor Julius niki mutumia abati kumenya kana kwa kumenya nigetha muhote guthondeka muthingi wa kwihokana thini wa kihiko kenju ndu umwe ongirora athuri aingi ogo Pastor Jane agweta 90 aingi matikorwo makira atumia ao uria mareka yes ni ekugura broti na ndere mutumia agure ngari na ndere mutumia afutwo wira na ndere mutumia he andu aingi muno makoma Uhuru Park na tupakto tukoragwo tauni Jivaji ona tumwe gatagatĩ wa bara ukora muthuri ikarite hau ni afutirwo wira no kira gokirwo gathie wira-ini ta andikitwo ukona athuri aingi matiraria ndeto iyo niki tondu aingi matihokete atumia ao kwihoka kwa muthuri eraga mutumia uria aramenya atiriri ndeto ino ndikaumirira handu na ndikaiguaga atumia aingi okorwo ni kihiko-ini ri athuri aingi maiga atiriri mutumia uyu acokagira tundu twa tene muno twa tene ukaigua mutumia arakarite muno mahitanite na nimona nigiona nikangitie matuko one mbere ya andu ni acoke maundu macio urandika no gwandikire 1961 ndokora kaundu kumwe tirathira kugiga atiriri niguo muthuri ehoke mutumia yes number 1 mutumia no mwaka korwo mundu wa kuiga hitho kuiga hitho yes ate ona muthuri agikona kawathe kanini gatigatangathwo na kuunja undu wa keri gitio giake thiini wa mucii ikorwo kiho mbere ya ciana na mbere ya arata nikiguo gatumia athuri aingi matiaragia tondu hota uko agurika floti handu tika floti ka goro no kaigua mutumia ni athire igatiriri kifloti agurika floti na goko ona gatangia ku kwe uhutia ruwi kana mutaro wa sewage ndio muthuri ucio ni wa mwaneka hau ni bia ateire amenyo ogu muthuri ucio ndakwira ndeto kana akwire ohoro especially trust ya thuri ni ndeto na nikiguo athuri aingi makira na ndeto koguo mutumia athikiriria ri ni amenya atiriri kwihokwo ni muthuri waku ni ndeto ahote gukuhe no uhote guciria ngoro-ini yaku na ndukamucorore na ndeto icio especially ndeto cia mawathe ma muthuri atumia ni makiraga na ndeto Pastor Jane hihi ni undu uria hihi ni kuria thuri ni kuria okay njuthire kiuike athuri mari mucene ati ni akoriki ndeto ndaigire ben getha yauga turacigua na rume riu athuri ni marikaga ndeto cingituma mutumia anyihanyihie kumwihoka eke njuge ogwo bendi githaini gege ni anyitie ma kwina athuri aingi no komena meheme nyingi muno yes no ti athuri aingi no ndiko engecha ya athuri especially ingiga mwiriga-ini witu wa Ugikuyu kwigua athuri amehemeheti aingi no ugikaigua muthuri akinyite hau ri na githweri tuga mena umama na ti aingi no gokamenya umama uyu waimire ku na ni kuona muthingi tungitua kwa giruta psychology ri umama ucio muthuri nene ukona muthingi muno mutumia ndakwena na thina wa riri ati ndukauge kana ndukegane tondu andu aria etigira kuga kana kwigari hihi ni aciari ake tondu kwi athuri o mundu o igua no mwaka maitu wa wamenye hau no haro involve parties no parties ikoke gina aciari ake kana family yake aya gitikaike no kone ode kwa boy haro nene to gitutaga percentage ya haro teo ri no akata 5% thini wa hiko ere makomena thina tocio koguo ikiugo wa athuri kwaria muno tiguo thina ni athuri mararia muno makariria o tondu aria hanini no uri urariria ucio no hena thina uguo ni kurabatarania character ni ya bata muno thini wa build trust kihiko-ini hau ni ma tondu wa riri nyumba yothe yakitwo ri na Pastor Jane ekugwetete ri ni endaga mithingi miromu na koguo hindi iria waga gukorwo na mitugo miega thiini wa kihiko ri ni weheria kaundu getagwo trust heana example ta hindi iyo waiga waheo hitho ni muthuri na ugacoka ugathii ukanira hitho iyo
na kuja ni weheria kaundu muthuri ucio atakwao gakwira kaundu kana hindi yo mutumia aigwa tiriri ni urariria especially ruriro rwa Ivu ni uramariria muno na ugakoragwo nao muno na Kenya ukinya handu igetiriri muthuri wakwa ri ndiramwihoka koguo no muhaka akorwo na character mitugo miega niyo tugaga ni wa kihiko niguo kihiko kiu gikorwo na hinya tondu tugeta for example atiriri ni ukuona he andu nyingi marutaga wira kundu kuraihu no ndukaigua mutumia akiuga ona ena thina aruta na kundu nakuu tondu no korwo mucini onete muthuri ucio eni tugo mikindiriku he andu marora atumia okora ati ni maretikiria ona guthii na thuri kundu ni akoragwo na mamanager ni athuri no ndaretigira tondu wa riri amenya mutumia wake eni tugo miega ni ambite kuhanda muthingi wa kwihokana kuria muci mwirori wa Kameme TV haha ni hagia cama muno nikiona ringi ona ni ndireheria maitho wana tondu nani no ndirathomera haha nigetha na ni nduike mundu mugi ni amu kigera kinoraga kiria kingi rukenyenye mutambo nituracokereria tuthie na mbere na ndereti ya kwihokana. Kwihokana ni kuturagia mucie na kwihokana ni kurugamagia nyumba numu na nyumba itari thina wa kihiko na urugano na twaragia last Saturday wa kihiko uturaga mucie andu mehokanite pastors hemu rori atiriri trust kana kwihokana ri ni gukuaga gwire trust ri otoria mundu akoragwo aturaga muoyo na agakua ri ni kuaga no he maundu maria moragaga trust iyo tondu no mwaka umenye maundu maria moraga tari wona mundu ri tuge corona ni irorwaga koguo no mwaka witheme na corona niguo ndugakue gurie pastor trust ekuaga an immediate death kana ekuaga kahora heria ekuaga immediately ta accident ya gari na heria ekuaga kahora otoria ukigwa kwe kiribaini uthioka koguo ndokinya haria no njugia atiriri maundu maria moraga trust ri tungi ba connect na ruga iria cia wendo ri for example twanyirira mundu uria wendete uria mugite ni wendete kuhutio mundu ucio ona angikorwo kanitha-ini ri agikorwo ni muthuri ri ni aria mageithagia andu ukaigua ni amba kuregana guoko kwa mutumia tondu ni araigua wega muno hindi iria agiritie mundu ucio nake mutumia wake agikorwo ndo iruga eno ri ni kurakara agiuga muthuri uria ri ena bataramu na mundu ucio ucio ageithia na karakaraga muno koguo ni gutugo kuga atiriri niguo trust ndigakweri no muhaka umenye ruga cia wendo njoke njuge yake niguo pastor Jina wengi andu aria mendete ciugore love language yao ni ciugore andu acio ni mendete kwariria andu ciugo njega wahota kuona ona thimu-ini arĩria mutumia kana mutumia kamwĩta my darling my dear na ti wake ona ndari na bata na ngoro kana meciria na miri ĩngĩcukĩra yone koguo hĩndĩ ĩrĩa mwendo wake aigua kiugo ũguo rĩ ahota gwĩciria mũndũ ũyũ rĩ ena batara mundu ucio ungi koguo no mwaka tumenye atiriri lugha ya mundu ucio ihiana atia niguo ungiona agika kaundu ri ndugacoke kurakara at the same time no mwaka nawe wimenye niguo menye atiriri aikorwo ni nyitaga andu moko for a long time na ni rakaragia mutumia waku ri then nyitaga mutumia waku guoko na ni ri koragwo na kahinda kega ukorwo hindi ciothe ate kuigua tai urenda kumanja wa kihiko ugo mutugo tuge mitugo emwe ni uraga kwihokana one aikorwo ndanyita wega mitugo ifati mitugo emwe mitugo miuru yothe ni tumaga trust ikajiria kwa thini wa kihiko pastor Jane ungimenya atia trust igikua kana niki kingikika nigetha trust yaje gukua Kenya bejugia atiriri ona tukiona haria trust irakwira nukuona andu aria mendete gutungatwo muno andu acio ni magirwo ni gwithema ni mundu emenya ukimenya ni hakwa nyendete gutungatwo na wi muthuri hau niho gakora thuri ingĩ magwaga na secretary ya ukaigua mundu ni agũige gacira to ni aratungatwo ona ni kuhĩngĩcĩka ni mundu uramũrehera gacai akahuga metha ageka tũndũ ta tũu ona mucie tondu ara translate gutungatwo kuu kwa nyumba tari wendo koguo ni tuga atiriri muthuri ni emenye angĩkũhuga yaku ya wendo ni gutungatwo ri ũkeĩkĩra mĩaka ngoro ũkamenya ũyũ nĩ wĩra araruta ti wĩra aratungata
tungatĩra mbeca iria yarĩhwo tondũ nĩ andũ aingĩ mũno magũagĩra. Number 3 njuge atĩrĩrĩ, kwĩ athuri angĩ ona atumia especially geke njũru mwena-inĩ wa atumia arĩa hiruga yao nĩ kwĩgwo ciugo njega na mũthuri wake ndoĩ, nĩ wega nawe ũkemenya tondũ hĩndĩ ĩrĩa waikara na mũndũ akuga na nĩ urugaga wega mũno na nĩ mũgeni nĩ mũgata wa mũthuri waku hiona mokaga nake hikuma wega hena ithe nyina wangania nĩ urugaga wega hihi nyina wangania nĩ ũthambagia wega ona taima na intention ngũgake anjagia gũthambĩra he mũndũ ũcio. Kono wega mũndũ akemenya atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ angĩkanjĩra nĩ wega thiĩ na mĩhaka niĩ menye atĩrĩrĩ arĩ ti mũthuri wakwa na aige mũthuri wake communicate niĩ nĩguo nyendaga ũgĩka nĩguo kũrĩa atĩ ndĩgathame. However he kĩũria ũgũkoretwo wanjũria no kũnjũrĩtie atĩrĩrĩ trust mũndũ amenyaga na kĩnĩganjia gũkũ. Yes, we kĩhiko-inĩ rĩ ĩtondũ kwenja gũfilter rĩu Pastor Julius angeja gũcenjia automatically nĩ ũkũmenya nĩgetha hihi mũndũ no korwo hihi no wone atĩrĩ na mũtumia wakwa nĩ agũithagũithĩtie level ya kũnjĩhoka nĩgetha hihi we no ũmĩhĩte no ũmenye ĩkĩũra nĩgetha ũmĩhĩte mũno. Namba ĩmwe no thimũ yarĩra ũkorio no ũcio kana hĩndĩ ĩrĩa wakoma ũgakora mũndũ atuĩkire na itirana nja ena gathimũ gaku agĩ-scroll no akũhũragĩra no akĩoyaga namba agĩ-transfer na atumia nĩ meka ũguo na athuri nĩ mekaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa wona kĩhiko-inĩ gĩaku thimũ ĩrahũrwo mũndũ ũngĩ agathitũka na hatirĩ hagĩa na ũndũ nĩ wega ũgĩe na ũmenyo nĩ sigino namba ĩmwe. Sigino namba igĩrĩ nĩ athuri arĩa mathiaga mbabu kinya mbabu na thimũ ĩkĩrĩtwo kamũnyore ndĩkagĩe maĩ negacurio hau angĩ matuaga atĩ amĩkua nĩgetha ekĩre karwĩmbo ekĩre rwĩmbo agĩthamba akĩmariga magenda atĩ rĩu hĩndĩ mũndũ athiĩ kũhurũka harĩa ũgathiĩ tu reke njuge atĩrĩrĩ maũndũ mau rĩ onakorwo mũthikĩria hihi nĩguo wĩkaga na wĩkaga ũtarĩ na ũru ngoro nĩ mahandaga mbegũ ya kwaga kwĩhokeka. He kĩũndũ ũngĩka kĩhande mbegũ. Number 3 nĩ kũhũrĩrwo thimũ ũkoima nja ũgathi kuoera nja ũkoera na hau nja wetha network kana gũita thimũ yoka ũkaiga ndikuoya ũcũthikania nake thaa ici karĩ ũgakũhũrĩra na ningĩ tuge ũndũ ũngĩ he tũthimũ tũtũka message ũtukũ twetũkĩragwo nĩ andũ ũkeka message abati ukana mũthuri nĩ amba kuma thĩ sitting room na muma toro magatinda magĩchat hihi ona ti mũndũ wĩna ũndũ mũnene maũndũ macio tũngĩamba twaria ũhoro wa thimũ tondũ nĩ njega na nĩ gahete ironda nyingĩ onayo njega nĩ manjagia kuonania mwena ũcio ũngĩ ndũganjĩhoka. Mũndũ ũyũ ũngĩ nake atindatĩria no ũcio nĩkĩ kĩu ũrathiĩ atĩa tondũ no ahanda mbegũ mũndũ ũngĩ akanjia gũcuku ĩngiuga nĩ ĩmwe yacio. Oh my. Pastor Julius. So the one you are gĩkuũ kĩa trust. Can it resurrect back? No ĩriũke. Kegwere gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩriũka thĩinĩ wa kĩhiko. Yes. Ona wendo no ũriũke. Na trust ĩriũkaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria gũcenjia tũndũ tũrĩa tũrarakaria mũndũ waku. For example nĩ ũroyaga thimũ ũkauma nja na nĩ akwĩra nĩma niĩ ndaigua itegũkena nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo rĩu ũkoyagĩra hau na ũkamũria nĩkĩ nĩ ha thimũ ĩkũhũragwo kana no ũkũhũraga mũndũ ũcio no anjĩrĩria gũcokia trust. Andũ angĩ nĩ malusaga trust nĩ ũndũ wa no korwo nĩ ũceragĩrwo na kũu nja na example ĩmwe ngaiga atĩrĩrĩ sign ya trust kũrarĩ nĩ ciũria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩria gũkũria ciũria nyingĩ mũno korĩire kũ nĩkĩ wacererwo kuo nguo ĩno yuma kũ. Hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩria kũigua ciũria ici ingĩ harĩ menya trust nĩ ũkwĩra akua na o ũrĩa ũngĩcokia trust ĩyo rĩ nĩ kwanjĩrĩria gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo accountable. Woka mũciĩ kana wĩna kũu nja rĩ no wandĩkĩre mũthuri waku kana mũtumia ũgĩtĩ ũmũthĩ nĩ ngũcererwo tondũ ndahĩtũka handũ hana na nĩma angĩhota kũrora kana arore thikũ icio nĩ marathimũ ũkona location ĩrĩa ũrĩ wamwĩra wĩ Westlands nĩ akuona wĩ Westlands otherwise wamũhenia trust no gũkũgũthiĩ na mbere. Koguo ngaiga atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenya kũriũkia trust nĩ kwanjĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa mũndũ waku arenda wĩke na gũtiga maũndũ marĩa matakenagia mũndũ waku. Trust ĩgũcoka harĩa ya na mũrĩkorwo mũrĩ akenu. Ũguo trust no ĩriũke mũno kwĩhokana no kũriũke. Andũ no macokie
kwihokana kwa oreri-ini ona kuorite ni mukota kuria raini ingi Pio. mwiroreri gwiciria kotoni ndi ateithika na ndereti ino nawe mwiroreri wa Kameme TV ni urateithika na tugicokereria thutha wa ndumiriri cigano na cia wonjoria tugicokereria ni tuguthi na mbere na ciuria ici itumagwo thiini wa email itu niyo kengei.muthe@gmail.com na ciuria ici turagia iria citumitwo thiini wa email itu tondu itumagwo during the week kana wiki-ini ngima nicio tukoragwo tukiuria nigetha pastors magatucokereria ukenyenye mutambo ni amu turacokereria nigetha tuurie ciuria igicokagio ni Pastor Jane and Pastor Julius guku ni gwa Kameme TV. Ni njugaga undu uria mwega ni uria mwirane no uria wikarite thi ukaririo hihi no utume ngicenjie kana njoe mwerekera ungi na hihi andu aria mataingite thiini wa kihiko gwiciria tabarire no ni mweke mwega muno kuri inyui wa guthoma otene nigetha ukiingira haria umenyage mathano meke ugo kimwe meke ndo kimwe matiaga gukongorania na wona makongorania tikuga ni guteo mateagwo he uria maigagwo nigetha matigakomoranie ringi augithie njauga wega na pastors tuna ciuria nyingi muno kwanza especially cikonie mwihoko pastors muriega geithikai nie mutumia wakwa gutiro ndo itamwiraga kiria ndathukuma kiria ndona na uria wothe twikaga in fact oe ginya pini ciakwa cia bengi no ndiacokire kumenya ni agurite mugunda eka 10 ndirauga ni uru no ndanjirire no thie na mbere na kumwihoka Geke njuge ni uguthi na mbere na kumwihoka. However nikenda umenye undu umwe mutumia ni onaga ndwihokaga maono make to mutumia na maono na ninyenda kuga uguo mundu ahikaga ena maono make na maita maingi ma mutumia ni makuaga akona hihi uri ureka maono manyu mutikagia kindu mutumia ageka undu wa kwihithira wa kugura mugunda na hitho na njuge gutiguo kwagiriire na nyambe ndikirie hau ningiugo mwaririe na riu hathi no ugiuka bona kenge kana muthikiria wakwa mutumia onake kana igatagi na kindu muthuri ndakahota kumwihoka however muthuri no wega aririe mutumia mwiri atigiri nyitige kindu kuhithite koguo mbegu yo wantaku tondu kumwana ciumaga kuri andu aria magatwarana na wagatake makamwira indo ciothe muthuri ndanikagirwo ni wega umuonie kihiko giakwa kwenda gikare uu toni niguo ndanjirie na niguo kwenda gikarikiriria koguo mwaririe na thayo na ndukarwe nake na mugunda ucio no muge kindu kingi giothe ukwenda mwike hamwe no menye maono make ni mariku wanjie kumakona mo. Pastor Julius Geithikai nie muthuri wakwa aceraga na iritu ndageririe kumuria akinjira wendete gucera na arume na akinjira ndimwihoke gutiri undu ekaga muru kana wananja arata ake othe ni atumia na iritu nie na mbere na kumwihoka kuga atiriri number 1 ndifatire gukorwo kiuria atiriri hindi ria mwakoragwo mukianjiriria nigu mutanengera kihiko-ini ri mundu uyu atari uguo angikorwo niguo atari na wamenyire uguo ahiana uguo ri he maundu matangicenjia na angikorwo ni akwendaga ona na iritu 10 mamuthiurukiire ri na ni akuhikirie ri then we witikire mundu ucio no arigwa atiriri riu tondu ni wanjire kumwira atigane na andu aya ri guguthia atia undu wa keri ni ubatire gukorwo kiuria atiriri kuringana na uria atari ni ari ucuke tondu agikorwo nduri waheo karipoti ona kamwe no menya tuiritu tu tuothe acera ndungiaka message atumirwo akerwo atiriri na ni ngwendete muno kana haria turari no basa na ndira toke into terms ati auma company ciake ni atumia ndari mundume maceraga nake no ndirathi point tutugo kandu haria ha ukorwo wina kiuria tondu ira kumahiana uguo ona wonaga moka muci ati ariuka ndangiaria na muthuri we muci ucio arenda guikara na atumia tondu ukorwo arerirwo na airitu aingi kana athuri he maundu mamwikire manene akiboeka nio akigwa atiriri andu aya ari no mangerengero no atiriri wita mutumia ri angikorwo kamutugo gaka ni ukagara okire ri ni ubatire wiurie ciuria
tondu no korwo ni ekaga maundu mangi na agakorwo ena hitho nyingi muno na ni gutire withebere na hau ni ugaga ukuga uta mutumia atiriri ni undu uyu ni uranokia tondu ke ngwire whether you like it or not thini wa kihiko heka wiru wako gekega ona Ngai ritwa rimwe riake ni wiru eka wiru atangienda one ukithathaia Ngai ingi koguo ri thini wa kihiko giaku ta mutumia ri ni gutire wera mutumia muthuri waku ni ndaigua ruo na undu ni urandakaria na nikio urona he maundu mamwe itangihota gwikira 100% nina guceraga na nyarari one tondu heka mwana turia aracera tuori ni toru koguo put your stand weka mutumia uge undu ni ndurakeni ati nginya mucii ukae gucera uria tumia na Pastor Julius ati Pastor Jane wanae Pastor Julius aratake na iritu rio mara kumucerera ta ugabica ati ni gutumia enda guthitho kwa ngati mwetaga Kira mutumia uyu atiriri tuma ndogo numu na muthuri waku twika mugata wake wa mbere twika mugata wake wa hinya tondu agikuhikio nawe ethaga ndogo koguo twika mugata na owe gutika mugata no twike available ati enda hi mugithimo wagiri mwenake hindi o maundu ma ngoro yaku ni mekuhutha na riu wa watwika mugata wake ri ni guthia kihunaga ciake. Hi Pastor Jane and Pastor Julius ni muraturutira wira mwega Ngai aromurathima ni pastor tugeikana na muthuri wakwa he was a gentleman ni wandikite kwanja ndikite gentleman na capital letter he was a gentleman twahikania ni ambirie gucenjia akirera njuiri ta mutumia akianjia guthondekaga ndwara na gwikiraga jeans tights ndirakunyairwo ni mundu ati ni aingiriire kihiko kana wendo wa mundurume na mundurume jitekie kana atwirie maundu ni meri he stage kinya ya muthuri egana githungu itagwo midlife crisis na midlife crisis ya muthuri o wothe hi na urathikiria muthikiria kwa hi ni mwiroreri wakwa ni ukiota hi gugicema no kione heka ejigo ka kuma meka 40 kindu muthuri akona ta maisha magathia akona hihi tarakwa ruzio akona ni ndakonde mundu hot na ru mundu maracenjia hau athuri ni majengia gwika maundu ukona ngari yake ni gekirwo music nyandigihu ukona hihi ono yage hubane acenjia na ona kaingi aria matari na misimamo mega majengia gwetha tuiretu tunini niki toni arenda kwionania ekana we mwenyewe ati bado ndirioho bado ni kijana ni mwithi bado ndirio mwithi na hau ni hakinya ukona mundu nenjia kama mundu mama yako necia na cia kugua teenager yaku na muogari wahota kuona tari waganu na mundu ngihota ku misinterpret aiye yare yotwikaki number 2 ogeigwa ni ugego nenge twiria tukarugirire undu utari na uma tondu ungimwona ni atwikite ngi utari na uma kuni ndwani na trust no gia na uma na uhoe Ngai uyo turamuoyo tondu gutiri undu muhithe mbere yake na kiondu goko gukiyumburie guoje kudili na issue ya gutwika ngi no muno ri ni kigwe mwena goko kindu gitagwo midlife crisis Achore maundu mahiu nige Pastor Julius ewaterere ni wega nituro twaheo ni njega piu ugu aracenura njuiri na guthondeka ndwarari ni sawa ni athondeke no njuge atiriri muthuri uyu kabere kau ri mukimenya nake ri tondu ni hinya muno mundu wa miaka 40 okire umuthi atwike ngi ni hinya muno tondu ndu cio wanjagiriria andu me primary kana high school ni hinya muno kwanjiria mundu agimarite koguo na mwaka uroreka thutha hau getiriri hindi iria ari cukuru wonaga acirara andu mahana atia nio aratake athurire makonao ri mahana atia ni andu marethondeka uguo arethondeka tondu ahota ukorwo wona riu uguo ri ona ngino kone akite maguta tuingi muno na thiku ici andu ni marehaka maguta wa mithemba mithemba gwithondeka koguo no urore character yake kuma gatene tondu hinya muno mundu akiritie miaka ya high school kwingira mutugo uyu koguo rora past yake. Hi pastors. Yes. Ni muthuri wakwa tungihitania
ndenda gatwarie na niguo ni nyendete ahuragira mamu wao thimu agatutiga nake twarie na tiwe tuhitanitie no ndi mwihoke Kerjugia terere. Number 1 muthuri dagi marite. Tondu kio kiage kiuga atiriri ni mama's boy kio kiage kiuga atiriri ugatiga thoguo nyanyukwa in fact atumia merago ni athuri nio makorwo na thina kau ga gucoka na kou koguo ri agikorwo muthuri no aratengera na kuria ri ni abataire number 1 agimale undu wa keriri tiga gwitikira wita mutumia he maundu mamwe kuga atiriri ni ndarega o kanditira mamu wanyu twarie ni tutikaria nake tondu we niwe tuhitanitie nake he standing mwithini wake ikoro mwaka ugatwika jamba amine tita mutumia ndagitwika jamba no he uria ukuga atiriri this is my stand igwitikira hindi ciothe gwikagirio mami wanyu undu wa gatatu magitio kiigiri anyana mami wao ira mwetiriri please ira muthuri wa kwari kana kimwana gia kure handu ha kurehere ndete himbi ciothe mwire twaragie nake tondu ni agithikariria mamu wao niguo mamu wao ndakanone ta here mathina na ndiwe tiri mundu ratengera kwiri mamu wao yes ni urathukia kiiko giaku tondu ona hindi ya mugathi wega ri mamu wanyu karikanaga maundu maria negative waririe ma mutumia waku koguo thondeka kiiko giaku undu wa kere nja watu aria wanyu ndetori ni uramuigirira mirimo mamu wanyu ni akurorire akiheha mai ucoke uhe mugima oguo ukamucokeria ndetu iyo gwitamanzi maundu macio ni atige mwirori wa Kameme TV ni turacokereria nigetha tuke tutirihite tabarira itu ya kunyihia hwai nio Kingei Line tukehere hau ni turacokereria ikarade ukenewe dekere wengaurere ukeniona medeko wegekone jaba shamedeko jaba shamekwekwe wewe kenere forori wake ukirete